tondu na wandu matuikire amajabu watu wabaya. Yes handu waguo na wakinya kwa mundu mucii na ndi ugikinyire ona ciuria nyingi tigana nacio ndu kwa andu nao ningi meciuria ingi ona nginya ni akunogagia riu tairo teno urona tera kinyia atia riu nura guthondekeire gatikare muthuri na kamburo tonginya ikorwo irarire mbia ciothe Watiriri ona inyu ni mugeragia eno ni electric fence no ni electric na laser na laser na kamera ni ndwire indo icio ni itwaranaga na ngui muthuri ai kamwe waku ukire wa bata ukira mbio ya andu aria angi muthuri wao gitirago Ezega wakaji kana wakava kamwe waku ukire wa bai wina laser Eolisa. Wina electric fence. Electric ye hau. Na wina kamera. Kamera na ngui. Na kingora. Na ngui. Muthuri. Kaona tota kauma thino. Akwa no ora Ndwe no kwire nja wa gate. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Mamsaimo. Nina nigetwo Katatuke Homoka. Nyua kanyoni gakweka atia. Mwihitha-hithe. Wihitha-hithe. Na ni ugikoraga riu ona miciri igitonya goro uguo. Ni na guku icagi-ini guku kwa tauni-ini mekira rugiri kwa ndo maendeleo na wageithio ni muhoro ndageithika ndega ndumugeithirie muthemaina ndageithika muhoro ndio na wacio maikaraga riu kwa ndo maendeleo ku mundu ucio tangimuhurira thimu ri reke tuge kurugama gate tikuiganu atuge ndirahura ngengere ndiroyo ona no kindu kia mbere ni wamba kuririo o haria itonyero itoni hagikoragwo hakiri naki na ngengere hena soja wi haria kuria gate-ini itondu ni gated community akamba gakuria tiriri unaenda wapi ukamwira naenda gwakata agakuria ucio nu ukamwira ni muthuri muratako agakuria nyumba namba cigana nwanyita ukikimwira nyumba namba cigana ri kuria maendeleo me iguru ri wonaga thimu yoyo nwanyita ikahurwo ukaigua ona mudra the central andikitwo hau aragia githungu ukaigua good afternoon sir kana madam good afternoon sir how are you very well this is Samson from the gate were you expecting anyone ask their name okay fine he said that is Michael Michael, yes, let him in. Let him in. Thank you, sir. A nice time. Yes, thank you. Ukaigua tiriri. Unajua kwake? Utaenda hivyo straight. Then the first left turn. Kuna a black gate. Ni huko. No ikire getumire ru maundu macio makinya hau. Ndugeciria ati no the curate peke yake. Acha. Ni andu guthura miario meingi. Na guthura riri tuiragio na guthura riri kumenywo muno nwanyita guthura ki kumenywo muno tondu ni awe atiriri riri uka wikare hau ri waikara hau ri he maundu merikana matatu you are going to collect na rugucoka kure namo wathi ukinyerie muthoni wathi ukinyerie uri ungi you are getting it na you gukiambiriria kugia na ustarabu ucio riu wiho ati kainge na kainge ona tari unginjira ndwenda guka gwakwa ri o ri njui ndungikinjira ri nguhura ndingiti ona tiwe ona ndirari uhoro waku ndirari uhoro andu makinya kiwango kihori ni hinya muno kira mundu ati ni urenda guthie gwake ithe tiguo thimu ikoragwo atiriri muthuri wiha de muci nigwendaga tuonane nguragia atiriri ni kaeria kariku no igwa ni kaeria timesi ati ngora muci acha andu akora muci kaingi ni makori ni athate ni mundu ni hingo ringi ni aragire muci hingo ni arakire wacio no uiguaga uguo no riu ha uiguaga atiriri ni hahega tungicemania area thika road
rĩ hau hatirĩ na ndo tucemani harĩa Roasters ukigwenda kuria te tatha cigana ũguo hihi kindu around 9 great kana 8 around 8 will be okay yes great tutigicemania hau yes you are getting it undu wa muthemba ucio riu ri andu ni mathire meheretie muno uhoro wake wa gutungana micii tondu riu nao andu nao ri ni mokire na iundu na maundu ndungimenya ciathire cia ikurukire kuma hinde gwatuikire ati andu ni mareka house warming itako house warming yes wazo ukaigua ati ni mwaiywo karigo murairwo ati oingo mwaingira nyumba brata ko handa ikuru ekira house warming house warming dudathi kucigana na ngeyo ona irwa Saturday rweki tondu meka house warming macokire magithie kiria kujibamba yes bathire kujibamba aiciara mokire ri tondu aici ni mokire macokire makinyita mundu etagwo Chimeni makemuo hari no ni kwari na nyamu ici etagwo CCTV aici acio ni ici makire na kirema ni moi horo wi wothe tondu mokite na FH yes gukua ni kuvokora mavokoraga nyumba mavokoraga nyumba na makimeingiria mavokoraga nyumba makivokagira ngari nigetha gutuike mundu very specific na ngari ĩrĩa aroka kũiya nayo ri ati oka na FH ri na githe ti mundu ũĩ kũu yes ni aramenya nĩ indo iria ikũrĩ cia bikabu na githe ti mundu aramenya mwĩ happy yes githe ndaramenya mũtire kuo githe tiguo mau mĩona kwĩrorera kĩrĩa CCTV makona andũ mekĩrĩte barakrava waimbrete maitho nake kuma hĩndĩ ĩyo wake gũtingĩra wake utingĩragwo because exactly that's what happens yes rĩngĩ na nĩkĩo waigua ndakwĩra ndũkone atĩ ngiri icio wonaga andũ mekĩrĩte ũgeci atĩ nĩ cia security peke yake no you are mistaken yes nĩ mũndũ gũkwĩra ndarenda pang'ang'a nyingĩ koguo korwo nĩ ũrenda muona rĩrĩ nĩ nja wa kĩ wa mũciĩ nĩ nja wa mũciĩ nĩ nja wa gate mwethe handũ hangĩ ona mĩciĩ ĩmwe ndĩkoragwo nginya ngengere ĩyo ndĩkoragwo yes nigetha ukorwo wina bata na mundu ucio biũ ri we o mwethe na njĩra ingĩ no ti gũtindaga hau atĩ gũka kũhihinya kĩrĩa hau ngengere atĩ ũragia atĩ ni nani huyo ũkauga atĩ mini mansaimo mgani na rĩu mũndũ kengere kau kahinywo andũ arĩa me ustarabu biũ karagia keriko yes na nĩ kararia gate-inĩ ũiguaga mũndũ eriko akĩoya ni nani na eriko ũkaigua nĩ Kamau mgani rĩu nakuo kũrĩa kũngĩ nĩ ũmenye he gĩtawa gĩtagwo CCTV kĩrakuona koguo wahihinya ũguo mũndũ mbere ya oete kana harĩa oyagĩra nĩ arakuona ũrũgamĩte hau ũkiuga atĩ tunafanyaka kazi na yeye nilikuwa napitia hapa nikafikiria nimsalimie ayuko mũirĩtu wa wĩra akarenga ũngĩũka gwakwa wĩrwo ayuko ũngĩka atĩ ũkĩithĩ tigwĩthiĩre mitugo ati gutukagira hande ciria nyingire gwaku na icagi-inĩ ona kũgũthiĩte maũndũ macio mathirĩte akorwo ndũkũnjĩrĩte nĩ ũroka yes nĩ tũtikũbanganĩte nĩ ũroka ona angĩkorwo kũhĩtũkagĩra hau what's the business you have to with my place atĩ no ngeithi no ngeithi andũ mathiĩte maregete ũhoro ũcio no ndakwĩra nĩ ũhoro ũcio wa kanyoni gakwa wĩka atĩa wĩhithahithe tondũ andũ matikwenda maũndũ maingĩ tondũ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ kũrĩ andũ ningĩ nao macokaga magakuania ndeto cia gwaku ũrĩa gũikaire magĩkũrutaga mahĩtia tĩ nĩwona kona ĩrĩa hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũngĩ arahe ndarĩ gwakata na ena gakona guo arekĩra ndĩramwa nĩ koru mũno nyũmba ĩyo yake ona angĩona no ũrigwo atĩrĩ mũndũ ona no ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ we atarĩ maitho makuona ũrona harĩa enjeire kĩoro kĩa irima mabundi mangĩ nĩ mahĩtithagia mũndũ tondũ ũcio no kũrwo nĩ mũndũ mũno no ũcio nĩ bundi urona harĩa enjeire kĩoro kwanja ũrona kĩoro gĩa kĩrĩa by the way kĩageni kĩanja one harĩa agĩthondekeire agĩakĩte ũndũ ũkaga ũkahĩtũkĩra nyũmba cia aruti a wĩra nau ndĩrathire nau ndĩrona kora mwanake ũcio enjaga nĩ maendi
Na karera mwena kagugo. Ai muikarite ugo ringi ni ukiugia kirehero gacai au nja. O muikaikara kagwate. Na nyeki no handite muthuri ti njega. Muthemba wa nyeki ndukori mwega. Ino tapete magaciana muno. Ino ni nyeki gukurehera huko nginya nyumba. Eka baiga goja wangitira kou. Tondu arakuruta mahitia. Na nie ndire na thina nayo ndoragwo nayo. You don't. Ati ndwe wakaga gwaku ndwakaga kwandu. Yes. We gwaku ikaraga gwe gwaku ti kwandu. Ni gwaku wena ciana ciaku na mutumia waku. Na mutumia waku. Riu yange moka kuruta andu mahitia. Na nikio raigwo ukirwo kanyoni gako we hitha. Na nikio muigagwo nja wa gate. Yes. Tondu uguka riu ningi wambiririe gukunjuria ati ukinjuragia ati ino no wagitire. Eno ni death. Anyitagirirwo atia kana bako yo hamugo mukanda. Ewe kwa ati ako isi nwana riwa kwena yaku. Ewe na yaku ndegeruta nyumba eno wega. Na nwana ode guko wakite wega. Waferirio ki? Orufi ngine. Ewe eno akire ngono ngimirora wega ri. Anyumba nyingi ciendaga 30. Loreno eno 55. Nigwa rakwira. Karigwa umomore kana wiki atia. Ogire gukuruta mahitia. Raweri ukaiga atiriri. Kanyoni gako we hitha. Na twacoka toima na hau ri. Ona ndie kwira nginya kuria njikaraga. Kuria njikaraga. Ndukamenya. Yes. Ndukamenya kuria njikaraga. Ndukamenya kuria ndindaga. Ndukamenya wira wakwa. Yes. All those things. Tondu na wandu matwikire amajabu. Watu wabaya. Yes. Handu waguo na wakinya kwa mundu mucie. Na ndi ugikinyire. Ona ciuria nyingi tigana nacio. Ndio kwa andu nao ningi meciuria ingi ona nginya ne akunogagia. Riu tairo teno urona tera kinyia atia riu. Nura guthondekeire gatikare muthuri. Na kaburo to nginya ikorwo irarire mbia ciothe. Oye atiriri. Ora yune mugeragia. Ero ni electric fence. Yeah? No ni electric. Na laser. Na laser. Na camera. Ni. Ndwire indo icio ni itwananaga. Na ngui muthuri. Ai kamwe waku ukire wa bata ukira mbio ya andu ari ange muthuri. Wow gitira uguo. Esa wakaji. Kana wakava. Kamwe waku kire waba ai. Wina laser. Iyo laser. Wina electric fence. Electric ye hau. Na wina camera. Na ngui. Na kingora. Na ngui. Muthuri. Kaona atota kauma thino. Akwa no ora Ko ndwe no kwire nja wa gate. Taka uko nje. Wako akinyithia kuguru ringi we. Ari murukaruka goko ime wika. Kamura he kaundu he handu guthiaga. He handu kwenda kwamba he handu guthiaga by 4. Ona nda kengi nyambe ndi haririe nigetha thie. We ni na juice otumanie. Ataka kuondoke. Asante. Wametoa saa hii wameannounce ati imetoka. Hii ya Kejisea. Matina kerutira hega. Mage kerutira haha korwo ni hindi na kirari na mbwembwe. Yes. Ndo ni kingiri na ondu. Riu na gutire mundu uramenya kiria kireru. Mundu ati ndo tiwa Kejisea muthoni magakororo. Tie ni ndu icio. Tari no kole tendele ke kwire la gukuvara ri. Yes. Gari na ma TV na kiri. Yes. Andothe ni kukungwira mangira kungwira mamururukite me mathukuru-ini kundu gutiganite. Ciana ikioyagwo iguru igikuagwo ndege vivi.
yes reke tuge hena unduire riu uri warikia gukua na hena possibility uri ona nake mutongoria ungi wakwa wa bururi oka auge undu ucio ti mwega uyu wakwa gutuika ati ni kuranirira uguo uge we athomire na gikuo ati ni ahitukire na gikuo reke ciana ciikeja cio ke celebrate cio ne mwago no kuringana na haria tumitonyete riu tondu ni kirathi giki kirekire kijisea kiu ri nio mararita piloting class na kuringana na maumiriro uria makiumite ri ndungihota kuga ati mwana waku ni atongoretie ndungihota kana thukuru muna ni utongoretie ndungihota ona ndaigua mwe uria minister igatiriri gatagati ga ciana iria kire kigeranio kiu ri 59% qualify they qualify agwika stream icio ciende cigana hena no yakiria hena na qualify te gwika STEM thini wa ciana icio riu icinge nacio ni ithatu no aiga social hena STEM na arts and sports ni ndaigua gweta STEM igatiri ni jugura gweta STEM igatiri 59% they have qualified na no akimenya kigerio giki gitirakiri no horo tu ati wa kigerio aca we ciana ihitukite kigerio giki na ni ciagwire kiria ni iragwite kigerio no irahitukire marks iria 40 ige cia thukuru na nikiona ni kiega no I support it 100% tondu kindu kire we mwana ungikorwo arekire ate kuigwa mwiri wega kigeranio giki riu the 60% no 40 ri 40 araguthite wega no anyita ni wenda ya 60 no ko hihi ikono iraroragwo ibi kana ngirakinyire exceeding expectations kwena andu ingi muno ndirigwa makiuria ngoragia atiriri iye na igere ni cia kuga ati ndamwite na nene kore icio ri hena maita meri thomithie mwende autheithi hena maita meri ni kuri ya kuma ya gukiuma 90 and above na kuri ino ege ya gukiuma I think ni 80 something iratamburwa ati ari E1 ni ori gukorwo ina kuri over 90 E1 iyo ni E1 E2 ri ni no riu ni below 90 but ni above 80 tareke hena exceeding expectation ewe ngikoragwo below expectation kana meeting expectation kogo kwena andu mena ME hena andu mena ME hena mundu ina below expectation iyo ni BE no na neo ndaiguite gukirwa ati iyo ni kweherio nigetha ati ndiroka wega na arutwo niki ni tondu ukira expectation ile ukira murutwo ati below expectation ndagithi tiko mwera atiriri we rire wathoma tondu mwarimu wari wa kiria ri ni wathomire 844 ri ti ukimwira ni F ugo le mama ugaga atiriri gutire mwana ona umwe ubataire gukorwo ati below atiriri etirwo approaching that's the problem where the problem is approaching expectation you cannot pamper children at home and again you pamper them at school what you kazi ana imone go to traumatized let me tell you atiriri nuona thino le twenaguo no igwari cigo irio rahuthira ati ciana igutwika traumatized kwira mwana ati gutire mwana ubataire ndungira mwana waku ati we below average tareka ngori ati we below we ngoru kwanyitone kwanyitiria andu ndina iri matire muoyo omuthi ne gukwa maguire erigiwe tisiare gutwika traumatized no go demoralize one at every child is able different and let me ask you I agree with that no ri tondu ni wanyita ri urenda kumitondu ngire kuga atiriri kiria giatuma ringi anyite uguo ni tondu ni agwa kindu ringi ni tuge ni agwa mathabu ni agwa githungu ni agwa githweri no mwena nake wa sports mwena wa sports ringi no akorwo sports kana nyamu ici icio thank you ona ndirare ya hituka nyamu yo ngimirora wega to ni ngumiroraga ri ina subject nyingi muno nditiguo subject kenda iya marekire na tiothe ati mwana anyitete ati ciothe ni E kana E1 ngigutie subject ingi aranyita approaching expectations icio meeting expectation or subject icio nditiguo my question is
irarega gwitwo below expectation na ni mwana ucio wikite kabe wahikania watigire gwitwo ngata ndio mundu tambanyire thina ino weingiria ndo ne kumagia haria maraingira ri marathie mwena wa go specialize riu gotire na thina kuria maraingira no ri iki mathabu maratuma kana ithungu kana ne science ici iratumaga gweri kare middle class ministry eto ndegwa tari middle class ministry ogapa eto ogapa kararuta wira na never again in this country that we will allow our children to feel demoralized because of their marks. We know so many people in this country who have excelled in very different places, but they never performed well in their exams. But if it is a need, don't call it by another name. It is a need. There is no demoralizing by telling you failed. It's just the same the way we congratulate ladies when they get pregnant. We don't. She might be in a position that she never wanted to be like that. But she is. But she is. What do? You congratulate her. It's the same. Agatuana wana gutikere njohi ngikinyuo acha tondu ndungiuga ati wakwa ni arahitukire acha kwituka riu ni kuga EE1 na EE2 ucio na othe ni acio ni ahe mahituku pio ndiguo no ndungihota gutariria ego gigitindo kira utaruona kiria gikuikaine ri kira gikoragwo atiriri aranyitire max cigana ukero mwana ucio arari na max magana mana ma 60 ukaiga kana arari na A cio icio riu ukaiga ucio ndi arageretie riu te imagine ukira mundu atiriri githoko arari na igiri na mwe kuria gicagi ugoria atiriri na oke ngoragia atiriri ni arahitukire githwari nikio tu atanahituka wega tu ni tondu arari na ME Nedu yo. Meeting expectation. Ya hitukite no ndarahituka piyo. Max irare cigana. Onani ndio Maandikite ME. Ndonoria mwarimu. Ndararia guka mwana gicagi. Ndonoria mwarimu. Na ni wele no igwo gutira ndona nginya gutira ina iratathi urathi kugira thukuru. Ati wathi kugira result cia mwana thukuru. Mutira print. Aca gutire ku print. No kwirorera. Wero ungikenda ku print woke print na kuringana. Ngado woke print. Print them. Yes, not you the mwarimu atokeraga mwarimu ndoka kugira result. Gutire kindu ta kiu. Gutire kindu ta kiu. Gutire. Wenda kumenya cia thukuru, wenda kumenya cia mwana waku tu. Ona arimu ona ni mehererio kamwiteo makoragwo nako. Ona thukuru cia private igukiaga wira muno riu. Ni kwaga wira. Ni kwaga aruto tondu riu ri. Nduri hotaga kwira ati urari na EE1 ati inywe munyitaga EE1. We taibajiri ugithomera. Ati gukareke nguthomera kiria arari nakio. Githungu ri. Arari na igiri. Na nemwe. Mathabu. Indi ha mathabu. Arari na emu na I. Uga waguria atiriri. Marauga atia ni ahitukite. Ni ahitukite. Max ni cigana. Riu ni maratigire kwirwo na Max. Marerwo naki. Marerwo na icio. No ugenyitire ihinde itu ni kugwa. Ona ndwainukaga. Riu ko na EE1 ni uhitukite pio. Mararegire kumikira ndiki. Magikire handu wa gwikira I. Ndone nina kuria gicagi. Akuna boemboe. So gutire nginya ati ona kwirwo ati Max by the rero nginya ati arari na ki. Akorwo ni I kana ni EE1 kana EE2 ME kana AE. We ihuriria. We kungire we ihuriria. Sawa. Muthoni magithomithia I ni gakorwo ramite. Riu andu aria me ministry-ini ya githomo matirenda handu ciana ona mwana agwa arerwo ni agwa. Aca tondu ona andu aria ngingi njaritie nao ri umuthi ri aingi njiguite tu maugite ciana ciao igwa ciina EE1
E1. Yes. Na duta ana kana tano. No, there is nothing. Ore kuga manosio okire ke directly alale na over 90. Indo ije sio the. Na tole no ona todo ne to itune githiaga mitambo ine ri. Ne gona ge congratulate my daughter. Daga ka ukanjira no ko ndaigua gikuyu muno ri. Akanjira no waririe cia bururi riria ndekire kigareno na ndwa gwetire. Uragitindanira no ho agetakiwa gikuyu. Ndoe rucio gaikara atia. Ndoe wona uragitindanira akaje gona gikuyu. Kademwire tondu ni aya kimwire. Kademwire tondu ni mugwetana ritwa. Etagwo Nazmal Wangari Wang'ombe. Arali kuria JSPS. Yes. Na she has done us proud. Yes. Ani kunyitani EE1. Congratulations. Do natwira wega ati anyitite EE1. Leo EE1 ni overall. Ni average. Ogo ne kuga liwe na E. Ena kare. Ena E. Amuthuri uria ngoe nduri kindu raheanite ku. Nduri kaya mu uri kundu kuria. We congratulate her. Yes. Congratulations. Yes. And todo tobe ona humuka. Emenyeke ati aciaria ciana cia humuka ni ogi. Ne vaya si vaya. Amzendo. Wangoni ugenda ki. Hidigwete. Muthoni no igweta congratulate you. Ati ndakurorete. Ni gwiga. Ndareka igwira. Hena nyamu iretwo riri assessment. Assessment do ona ni dimioe da have kuria. Do yo. Assessment number na mwana we nayo. Koguo riu atakwirite ri utire kindu ngihota kuingira poto-ini yo. No ni keitha wa mwana angikorwo kuma hindira kiumira ndari ararora. Ona ndakoro ndarora ngiukagwo haha. Kadu amu wotha mena problem. Ndakoro ndarora so. Tondu ni tuge gitithania no cio wa ngoni. Konde twamenya ka wa ngoni na ME kuma kenda nginya rugongo hii. But ndakwira the best thing na uhoro uyu wake, there's nothing to celebrate. What you can celebrate ni ati mwana ni arekire. Because the pathway gutire mundu rathi pathway no ri ungi. Ona ndirarega. No ni marekire githungu. Githungu ni marekire. Ni marekire githweri. Ni marekire CRI. Agigeuka ciothe andikirwe ME ri. Na hara iguru andikirwo overall ME ri. Ucio na ithe tigukana ni matihana na EE1. Matihana ine, but the problem ni atiriri no mekore thukuru imwe. Utiramakania no mekore imwe. Ne tariri, ne urenda kugatiriri. Ne tana be imwe no re we muico marianire mukao umwe. Tondu mai mama henya. We ugwe niguo urenda kuga. Aca ndirenda gukuruta uiti bobo tondu uragaire thiini waku. Ereke wikare hau tondu wa riri. Tiga niguo tu bururi undu ngihana u. Tondu urarega kuma iti bobo pio. We urenda kuigua maroro. Ni urenda ciana atiriri itiritwo ndu umwe. Ndiende kingiratu mwende ciana itiritwo. Ni tondu wa riri. Tondu mwana ucio ndakwira no ukore mwana waku arathi alliance. Yes. Na hakorwo no ngi wina meeting expectation imwe subject imwe. No kuringana na pathway iria acagurite ri. Combination subject ni kumutwara alliance. Koguo maguthie mathome. No magithie irathi ri maguthie mathie me kirathi kimwe. No kuri subject matari koragwo irathi imwe. We kundu matari koragwo mari irathi imwe. Ni tora tothoma college. Yes, ni ta college ugakorwo atiriri. Inyuothe mwe university imwe niguo hena subject ingikorwo kimunyitithania no hari subject ingi muratwika ati gwakinya tha icio ri inyuo mugathi mwena uyu na waya magathi mwena uyu. Ndirarega no cio wothe ni ndawuigua niho taranyita uhoro wa CBE haria itaranyita ri ni wewe gutengera kuonia ciana kirathi kuria mekuingira na uria magacemania ukamba kuriganirwo tha ici kiria mena kio ri ni amwe mena ME na amwe mena E1 ciana icio ri unu waguo mundu oriririe gicagi nigethere mwana wake atiriri no mata
nikero na gutire na mbwembwe icio ndiragura gutire handu uri ona mbwembwe icio uriria gutire undu ucio ari mwaga tondu ndwaigua we tondu muri aria mwekire nao 8 ri aria makuhotete ri aria makuhotire ndoiguaga uru wa mona tondu mari kuo ri na bari agicagi kwanyu ri na mwathomeire thukuru umwe ri ona baba anyu ngi no nginya akorwo ni akuririe ona heka mugamba baba ajikirie gagukorwo ati ndirinyitire toria vitaka expectations ego vitaka homburu ri anyitete cio athire ku dio Riu mareheria maundu macio marari mega muno tondu ni kweragwo kerwa atiri waiguaga itura mwana na ni itura rianyu ukiiguaga mwana ucio ni ngemi na nduruhi ni undu wa kiria kioneka ndona indo no cia kiroragwo na thimu ukaiguika kiria katia anyita wacoka gwatengerwo thukuru tondu kwamenyekana andu a mohoro ni megwika atia ni meguka ni maroka na ciana icio riu na ciana icio mwana ucio akoyo iguru agacugio tondu we kiria anyitite maxi cia kenyita maxi 460 ndetiguo yes nake kama wa oria ri wa Wanjikuri to niguo agitagwo ri na kenyita 280 ndetiguo yes we da uthie thukuru ile kwa kwaria niki ni mareheria mugambo wa maithe ciana iriri mugambo wa maithe ni gutigirira ciana ciothe ni cia treatwo equally yes they will be treated equally but they will never be equal reke twira ni uguo tondu ona maturi matu matiguaga ki undu umwe matiguaga undu umwe tau ndeto iciwana twaheana haha kwi mundu kuga ndaiga uru na uge we ndwaiga wega na muthoni ri ona ta muiguite ri atiwe cira muthoni ona ke katia ati ona ke ni ugire uru kiundu kia muthemba uriku yes they will be treated equally but they will never be equal tondu ni naturally even the humans yes are not equal. They are not equal. Asante sana.